askofu mkuu tafadhali kwa heshima ndio upokee. Akiaria kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Maralal, Ole Sapit nĩorĩtie atongoria akaunti cia Laikipia, Samburu na Baringo hamwe na kaunti iria irigicĩirie kũhĩmbĩria thayũ nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere. Na tuweke amani kwa sababu mazingira yenye amani ndio itajenga na kukuza maisha yetu yenye kufaulu. Sapit nĩaugĩte ũnyitanĩri wa kaunti ici ciothe noyo njĩra ya mwanya ya kũrehe ũthii wa na mbere, makiuga njokanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ itiganĩte nĩcio ihotometie ũthii wa na mbere. Atongoria a Samburu, Laikipia na Baringo nĩmakoretwo mambĩrĩirie mũbango wa Amaya Triangle ũrĩa ũrongoreirie kũrehe thayũ kaunti-inĩ icio. Ole Sapit nĩahĩmbĩirie mũbango ũyũ wa atongoria aya na kuga nĩguo ũkũrehe ũthii wa na mbere na njĩra nene. Kwamba kuna initiative inaitwa ya Amaya kuunganisha kaunti 4 ya Isiolo, ya Samburu, ya Laikipia na Baringo ili kumaliza wizi wa ng'ombe na uhasama kati ya watu waweze kufanya kazi ya pamoja kufaidi wananchi. Mwena-inĩ wake, gavana wa Laikipia Derito Mũrĩithi na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ kĩa Amaya Triangle nĩorĩtie arĩithi othe a mahiũ kaunti-inĩ icio kũnyitanĩra hamwe. Nashukuru sana Archbishop kwa kuunga mkono initiative ambaye ni Amaya Triangle Initiative, ambaye ni sisi kaunti 4 ya Samburu, ya Isiolo, ya Laikipia na Baringo tukitafuta mbinu ya kuimarisha ufugaji wetu. Oho, mũmbunge wa Samburu West na Isula Lesuda augĩte arĩa makoretwo matekwendera kaunti icio wega mariganĩrwo kuona rĩu nĩmanyitanĩte nĩguo kũgacĩrithia thayũ na kũrehe ũthii wa na mbere. Tukihakikisha kwamba maji na mambo mengine tumefanya kama counties 4, we will change our narrative from always one which is negative to a very positive narrative, na tutashikana pamoja kama viongozi ili kufanya kazi pamoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.